Ururu uria uri itura-ini ria Thengei-ini mwena wa Gatundu ya Rugongo uhithite kieha kiria kiri kuo thutha wa muthuri uikene ta Joseph Wahogo kuragwo ni muthuri arahete kiraro. Kurarikana mundurume uria urahoya kiraro ni mugeni itura-ini riu na arahitukire kirabu-ini kiuikaine ta Mutura kuhoya gia kuria na gwa kurara. Hau neho arume maramucangeire gia kuria na Wahogo arauga ni kumuhe kiraro. Marainukire hamwe mararuga na maracoka gukoma. Mathaini ma rucine tene kuraiguikire mbu uria urahetwo kiraro agitharikira Wahogo na kahiu na banga. Muru wa nyina na Wahogo ni arokire guteithura no onake aratharikirwo. Kura my brother harera ikarite no ria hana ri hakira njirire ndimuguthe na nja. Tadi kumugutha na nja nake hari hithite ri no kunda marandemire. Ithigwa ni kunda matono banga ndironire ri. Ngegita wa keri ri arande maguoko. Arande maguoko ndirero ngitu nake hihi ni tuitugethe ote na ndirora. Thutha ucio ni aracokire kuguthukio thibitari tondu ni arauraga thakame muno. Kurerikana uria uraheirwo kiraro aya gukorwo ni kuonana aronanire kimwiri na Wahogo maria riu. Na nginya ngwara ina cia mundurume ucio. Iria arathire nacio na iria arathire nacio irarekirite irari cia Joseph Wahogo. Uguo na riu ni nzoroni psychologically ni aramurutire igongona na niho marametanire ithaa ria 10 tondu Njohi ni thirire mutwe. Njohi agithira mutwe ri akionera mutumia haha. Wahogo ni aracokire gukua kumana na nguraro iria araguraritio nake mumuragi ahofanirio ni muingi arehingirire nyumba na komishina na hau niho arakwiriire. Ararutite wira wa unyamu fiu tondu aramuthinjite uthio wothe ndarari ona gutiri mundu ungimumenye uria arahanaga. No reka tuge kuringana na hau riu tukinyite no tuge ona kabogo Ngai aramuhurukirie tondu ni aramukurite nginya maitho ndarari na maitho uguo ona angiatura mundu utari hari ari ni ambite kugurira mundu ucio nginya gia kuria akamugurira nginya thigara na gia kunyua na agicoka na makiinuka na magikiruga na magikiria ningi riu tutingikimenya uria gwagithire na mbere utuku. Giko giki ni kigegetie aikare itura matekumenya uria mekwanjia kwaririria ndeto ino uhoro ucio ukiariririo na miheho. Andu mundu ndakaheage mundu uraro mundu ataramenya kuria umite kana ki yani ona wona mundu utaramutheria wega agetanirwo. No ni tutigete na kira tondu mundu tutoy tutamenya ona nya besi turamenya nginya no wa era imite ni yake kali ite ona gutuika tire no ya itura ni yo ke arme amashimanirie ni kore anu amithembe itiganete. Handu hena kirabu hetagwo Mutura. Kirabu kiu ki handu gicagi na kirabu kiu ni kirehete maundu maingi muno moru. Uguo kono turio turi andu no tuge kirabu kiu kia beki gitwarwo kuria yani buroti ya guku. Mafitha a bũrũri ni maratabania uthuthuria mũritu niguo kumenyeke na kinyi kiria kirathire na mbere. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Muriuki wa Muchoki.